Nĩ nyĩmbo cia kĩũndũire iria irainwo nĩ atumia akũrũ mambũra-inĩ marĩa moĩkaine ta rata. Mambũra ma kũbinga airĩtu anini matikagie nda mbere ya makinyĩtie mĩaka ya kĩbiko. Igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩkagĩrwo kanyũmba-inĩ kanini ka nyeki, mũciari nĩ womenyithagia atumia aya akũrũ rĩrĩa mũirĩtu wake akinya ibinda rĩa kũbingwo. Bau na bau akabeana kabinda gake ka mweri karĩa gekagĩrwo rũa-inĩ rwa nyamũ na gũtukanio na mwere na kĩbarũa kwĩ nyina wa mũirĩtu gĩgakorwo nĩ gũkoberera ngingo-inĩ nginya rĩrĩa mũirĩtu wake agakinya ibinda rĩa kũbika akoboranie. Nyĩmbo na ngemi igaitĩka thutha-inĩ ũcio, njobi ĩkanyuo na gũitĩrwo arĩa makuire kũrathimithia igongona rĩa kũbinga mũirĩtu nda. Salina Chelimo nĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa manabingithio nĩ aciari mao matekũmenya nginya rĩrĩa monire igongona rĩa kũmabingũra rĩgĩko. Na hii dawa ya kienyeji mimi sijui babangu walipatia mimi nini mpaka nikaenda kwangu mpaka nikapata watoto yangu. Dawa hii ya nyumbani inafanya kazi, kumbe inafunga mtu. Hii watu ya wazee zamani anafunga mtu kabisa kabisa. Hata tulienda hospitali, nikapeleka hospitali labda niko na sijui nini, wakasema niko na hormone imbalance na kumbe haikuwa hiyo, kumbe ni mambo ya kienyeji ndio ilikuwa nimefungwa. Nikapeleka hospitali karibu mwaka mmoja, tukaenda kwa mzee mwingine mkaa akatuambia kuna kitu huyu alifanywa. Kwa hivyo mrudi kwa msichana ndio mpate sasa afanyiwe. Sasa ndio sasa msichana akaamua akapeleka mahali na akapeleka zawadi, tukafanya sherehe, kumbe nikafunguliwa sasa. Hii culture yetu tumerudi kwa sababu tumeona watoto wengi wamepata mimba wakiwa wadogo, wamekosa kwenda shule wakiwa primary school, wakiwa secondary school, wakiwa colleges kabla hawajamaliza shule. Unduire wa rũrĩrĩ rwa Apokot wa kũbingithia airĩtu anini matikagie nda ũkĩte ũrĩ mwaka-inĩ ũcio ũrathirire kũrandĩkithirio namba nene ya airĩtu arĩa mararĩkirie kĩgeranio gĩa KCPE na KCSE mena nda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.